wa rũthiomi tugikirwo maundu megie mabuku ati no guthoma riu nayo ino CBC twiharirie atia ino junior JSS twiharirie atia ni tondu riu ni twahinga chapter ya maundu ma 844 na marahingirwo muthenya wa ira ni ciana iria iramukirire igeranio ciao ina benegera na mbeca nigetha tutirihe ndereti ino na nigetha na Kenoni akorwo akiwerera mwaro mena DJ Blue na nikwe tukira namba huthu muno makiria ya 137171 arega kiugo Kameme ekira 99 nigetha bihotanire ngiri either 300 kana 5 kana andu igana ona makorwo makihotanira bonus ya ngiri 10 ndenda muhotani bitu waikire kariri nigetha tukorwo tukimurengereria mbeca ciake egwitwo atia aretwo Bonfast Jehia namba yake yambia na kivuko kia 710 irigetie na 100 Jehia mundu wetwo Jehia Jehia wa munene munene kweru atia ni kwega ii edi we mwana uriku ide mwana Olkalau ni ni atia wikaga ku oku ni kulima okay mbura sete sete muno riu thatari komatha ya nginya hang'ania riu nayo eneguo ndikorire thi ni ciringi 300 niwe wehotanira umuthi ira ko ici kunyonjorithia nyathombe na njirina ke Kameme tiguo edi thengio no kigeithane ku Olkalau na thengio muno abari mo yes asante sana asante turuma kwi Jehia imwe kwa imwe kuma kuria Karau kana Olkalau tuke guku Nyairobi na nigetha tukorwo tugitiriha ndereti ito turari horo bigie kuhinga chapter imwe na nigetha tuhingure ri ingi na tukiaria horo wa chapter yo bwana Kariuki mundu gwitu minister na njiguire ndagitari agweta andu a grade 6 ni kapsea mati kukorwo makiamukira result agamagweteranga January something like that na uhoro wigie grading ya kapsea maundu urona wangage kurigana uria mureka kuria Merisho na uhoro wigie ginya preparation ya senior waiga uhoro wigie senior secondary maundu macio nete tungiteithania nigetha tutigakorwo twina wasted generation ogire ni correct that no kapsea no kuthie the next class koguo atina undu munene ati mwana ni aguthie form 1 tondu aguthie form 1 guthie kiria koguo na result ingiuma later on it's okay na tutiroraga most of the times marks icio aria maguthie class 7 ati torore ati mwana agwatire ki tondu no continuation no assessment yeki iyo ndikuguithia kindu kiretwo performance na kio gia kwirutaniria ni tondu no mitarukira thiki 80 uiguaga ni merutanagiria muno ni tondu ni magathie the next stage no riu no ironeka tatari undu munene no asha kuri assessment ona ria tweka assessment ri kuri na approaching icio raigwa tukiuga approaching exceeding koguo no uri mwana ri no kwenda gukorwo no ra exceed ndongenda gukorwo ati no approaching kana you are not meeting the expectation koguo kuri na competition keho ga kirathi in the sense that twana turi kirathi kiuri ore mwarimu ore assessment yeko waki max ile ukigwatana ni group eto riu kuri na area ma exceeding meeting na approaching na below expectation riu ndungienda gukorwo we ugwataga below expectation hau ni horu bio hau ni horu riu wenda gukorwo no ra exceed koguo no kuoneka competition ka muthemba ona because assessment is assessment no my argument ni ciana ri how they are being assessed kiranio giki tikihuthu tiugwa mano maragitiki ungirora kirathi kia standard exam mira ta access mira mareka kwa examination council most of the exam gutiri multiple choice tita keria kia primary ikoro na multiple choice yegi ni mwana ni kuandika andikaga koguo akorwo ndiwe kwandika uyu uri wandikaga secondary niguo marandika okay koguo ni kumina mwana uyu no nginya akorwo ni oi ti undu wa kubahatisha
Rĩu ono ũkigwa mũno TAB ĩrĩa maramenyete na sinadi ĩmwe ya ĩno nĩ ũkigwa expectation nĩ mũndũ wandĩkĩte akandĩka karũgano na akandĩka ũrĩa mwarimũ amũthomithirie na akandĩka ũrĩa oĩ kata na difference na form 1 in terms of kwandĩka not much difference. Okay, nĩguo ndĩrakwĩra ciana ici they know quite much. They know nĩ moĩ mũno na nĩguo magĩrĩirwo gũthomithio makorwo moĩ because that's the idea that they have minor exposure nene. Na nĩguo tũrakiuga rĩu akorwo thukuru iria ikũhota ta rĩu ũragweta cukuru ta Merisho rĩ ta rĩu Maina last week ciana citũ irakiumire cia grade 7 cia grade 7 ya irakiumire country ĩtagwo Panama. Panama no ĩrĩ kuoya kuo nĩguo ciana citũ irakiumire last week iragĩte gwĩka nyamũ ĩtagwo robotics. Twana twa standard 8 twa standard 7 tugacinda robotics gũkũ Kenya magathiĩ South Africa magacinda magakiuma South Africa magatwarwo Panama nĩguo marathire mararĩ na haindi kũu maratho na thũngũ you know you can imagine level ya exposure ya mwana ũcio no ngiwe nĩ athiĩte South Africa nĩ athiĩte nginya agathiĩ rĩu Panama rĩu ũrĩa tũranakwĩra those exposures nĩcio tũrakĩenda because we want a global leader. Tũrenda mwana akiuma anagithia America rĩ ndena thĩna na those are the exposure we get from schools. Na tariu Merisho I can tell you for free that ciana citũ nĩthiĩte 5 different countries mwaka ũyũ different countries exposures ira tukwenda kuhe ciana citũ nĩguo ikorwo na akorwo nĩ CBC akorwo nĩ that 844 mwana akorwo nĩ mwana oĩ public I mean nĩ kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũrathiĩ. Thengio mahira maitũ nĩ mainĩkĩrĩria na ndagĩtarĩ ndũrĩ ũrauga kaũndũ kuma twacokereria ngũhe ndagĩka 2 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ thengio mũno bwana Maina na njoke njuge atĩ nĩ watũhe kanya kega mũno gakota gũtara ciana citũ na aciari aitũ no tuguka kuhinga kibindi kĩa mũthĩ he maũndũ merĩ ngũgweta makoni assessment nigetha ũhoro wa competition ndũkagwe tondũ ũguo wega mũno rĩrĩa kugaga competition ndirikana arutanĩra twĩna ũmwe ũhoro wa competition aciari moyo ũhoro wa competition nĩ tũbatie gwĩka kĩndũ gĩathondekirwo nĩ KICD gĩtagwo parental empowerment and engagement. Aciari metwo o mathukuru mathomithio majukumu mao nigetha kumana mĩciĩ-inĩ mamenyithie ciana ciao nĩkĩ kirendekana nigetha mwana ahote gũkorwo ena wĩigĩrĩrĩki gĩthomo gĩake. Ũndũ wa kerĩ namo mathukuru moe jukumu ciao kuonia ciana gĩtũmi gĩa kũhota gũkorwo mũndũ akĩnyitĩrĩra competencies ciake nigetha otoguo bwana Kariuki agweta okorwo mwana nĩ wa mathako ekire kĩo mwena-inĩ ũcio wa mathako na rĩrĩa gwekwo assessment ikarorwo ikonwo atĩ kweri ũcio arathi na mbere agacĩrĩte mwena wa mathako no hena ũgwati ũmwe na rĩrĩ nĩ ihũa rĩa ndĩroria thirikari itũ thukuru citũ especially cia public nĩ irenda kĩndũ kĩretwo technological infrastructure. Arutani acio mathomithio ũhoro wa computer na computer cituĩke available tondũ rĩu rĩrĩa turauga atĩ ciana icio nĩ nyingĩ na arutani nĩ anini no thiĩ nginya na gũkũrũrwo ũrathi wakora atĩ kaingĩ arutani amwe mathiaga kũihũria kĩrĩa assessment thĩinĩ wa cyber watwarĩra mũndũ wa cyber ũcio nĩ wa biacara na ndĩmwĩre biũ tũtikwendia bũrũri witũ nĩ ũndũ wa kĩndũ tũngĩ afford. The former government ĩkĩambĩrĩria rĩ yoigĩte nĩ gũtũnyitĩrĩra toguo twerwo ũhoro wa Merisho nĩ tũkũhe ũhoro wa tablets and the rest no rĩu nginya ũmũthĩ rĩ indo icio ciĩkuo mathukuru-inĩ handũ ha gũkorwo twĩna projects ingĩ nyingĩ rekei twambe tũrorie meciria maitũ he project cia gĩthomo na tũtikariganĩrwo thukuru cia private citireka wega nĩ ũndũ okorwo atĩ ciina ciana special cireka wega tondũ okorwo atĩ nĩ ma investete wega thirikari no ĩkĩo ũguo na tũkagũtiri harĩ ũnjĩtĩkĩrie tu gwa gĩtĩo kĩnene. Ciana ciothe iria cirĩ mathukuru-inĩ marĩa makoragwo marĩ kũrĩa gũtarĩ na ũhoti mũingĩ tarĩu no iguo bwana Kariuki agweta ta thukuru ta Merisho ĩra represent private schools iria cia goro rĩu hena thukuru ciĩtagwo cia ABET na ndĩkwĩre atĩ ciana icio nĩ ciĩkĩte wega mũno akorwo hihi mũtiotete gũthiĩ nja ya bũrũri hihi nĩ mũkĩte mũgacera Uhuru Park kana handũ harĩa mũkorwo mũthiĩte mũtikaigue mwĩ less people no mũmenye atĩ ũrĩa othe mũrekire we do appreciate and may God bless you. Kĩrĩa ngũrĩkia nakĩo nĩ atĩ kĩgeranio tikĩo mũico wa maica nĩ maingĩ gũkĩra kĩgeranio.
Thank you. Nguna ndeke mwana no twira kuria mungioneka tondu no mende kwarania nawe. Merisho tuli kuria gwitagwo Kanjiando Isinya hau no Merisho square na mweri 2 na mweri 3 thiini wa December twina open day. Mundu wothe ungienda kuona Merisho on the state of the art facilities ya tuli nacio na ugo turakiuga ati competence to be prepared ni twina cio na nginyagia all the facilities that we need magoka mweri 2 na mweri 3 thiini December ko twe kuma thaa 2 nginya thaa 10 we have an open day and all they are welcome uga kuona Merisho High School the home of the boy child tumetaga home of the boy child. Kayo tumatigereire ko. No turakita for the boy. No ndo amathina maria. Koguo ni mwana mudiraga na mwanatheri. Mwanatheri. We are dealing with the boy now. No ndo amathina maria boys menamo. Twambe turore. Ni mukona na bathimo. Turi acio no tuhe ningo ndikuhe wakihumo tutanarikia ri tundaigwa boy child yarari kirokia ri the girl child Meremoke Sharp Education Center kuria Kayole thukuru ikaga wega na ina rabu ina hinya muno andu magimunyitathia ati andu magimunyitathia namba no ngukuhe no ndimere atiriri mahure namba iri hoitagwo 0735 314-777 na nitukumwamukira na tumutaithie interviews ni gathie na mbere. Thank you. Nwega muno makire ni hoto gukorwo tukirikiria na namba kuria Merisho ni 0726 434 624 0726 434 624 na nitwakeheo ginya ni ndagitari Paul haho guo no ukurukianiria nao ginya ni tondu wa advice wako wi muciari no wende kumenya mwana waku mugutirithania nake atia A grade 6 A grade 7 ona no makuhe motaro macio tuthie kwe DJ Blue haho guo mena non sizi matutereve thiini wa ikereka riu ringi na no nioka ni egukuhe mbeca ciringi 350 na bonus ya 10,000 kuhitukira pay bill ya 137171 arega kiugo Kameme ikira 99 nigetha wihotanire kimathika kia either bonus ya 10,000 300 kana 500 ni twakiaria mugie na weekend njega DJ Tonya tonya